Mount Kenya region with Kinya aria na ithuĩ rũgũrũ kũrĩa guothe harĩa makĩrĩ nĩ wega hĩndĩ yothe rĩrĩa kwĩna ndereti tondũ tugaga politics nĩ ta thogorano mũndũ ũrĩa ũkũhota kũbargain makĩria nĩwe wonaga kĩrĩa kĩnene na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũbargain ũrĩa nake ũrakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa harathiĩ na maũndũ ta mau mothe noguo nĩ ũkiuga atĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa national dialogue nĩ ũhoro wa bata tondũ nĩ warehire maũndũ magĩikũrũke thĩ no tũmenye tũndũ twanjagio ũguo kahoro ũguo ũgakorwo ndũrona tarĩ ũndũ no mũico ũyũ ũkaigua kwĩna referendum kaunti-inĩ ici cira propose haha harathiĩ koguo rĩ maũndũ mamwe mahota kũirwo rĩrĩa me manyinyi no ũrĩa marathiĩ makĩnenehaga ũgakoraga wathiĩ kũrĩa hĩndĩ ĩyo ũkerwo maũndũ mau twamoyaga hĩndĩ fulani na gũtiakĩrehire koguo nĩ wega tuge maũndũ marĩa mothe marekĩka nĩ wega mũno hakorwo hena kamweke ka andũ gũkorwo magĩciria especially arĩa me itĩ-inĩ na arĩa matarĩ itĩ-inĩ tondũ ũtongoria to wa arĩa tu makĩrĩ itĩ-inĩ kĩndũ na arĩa tũngĩta community leaders na civil society na andũ arĩa angĩ othe tondũ memorandums icio nĩcio ithiaga igathondekwo na gũgakorwo kwĩna agenda 1, 2, 3 and 4 koguo mũngĩkorwo mũtirĩ hau ona mũngĩkanoga nĩ mũgũcokera hĩndĩ ĩngĩ hatigathiĩ wega na ningĩ wa mũthia ngiuge atĩ nayo thirikari tondũ nĩ ĩkoragwo ĩna interest nyingĩ mũno kũrĩ interest cia kĩndini ingĩ cia kĩbiacara ingĩ regional na maũndũ mangĩ moguo thirikari yambaga gũtangĩkĩra andũ arĩa organized ĩtanoka kũrĩ arĩa matarĩ organized koguo o ũrĩa mwĩ more organized noguo na inyuĩ mũgũkorwo mũkĩnyitĩkana kana maũndũ manyu makĩoywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo ũndũ wa bata nĩ gũkiuga nĩ atĩ nĩ wega hakorwo hena unity of purpose especially no nyende kũgweta atĩ matũra marĩa mangĩ outside Mount Kenya ndũngĩigua atĩ hihi andũ a ikamba-inĩ nĩ kũrĩ group A na group B Western Kenya group A group B wathiĩ Nyanza no nĩ andũ amwe no gũkũ gũgakorwo kwĩna njatũkano nene koguo aya marauga ũũ arĩa angĩ marauga ũũ koguo thirikari ĩngĩũka one mũtiraiguithania rĩ andũ meragwo mambe maikare haha twambe tũdeal na arĩa moĩ kũrĩa merekeire na arĩa marenda okorwo nĩ appointments aya moka na marĩtwa merĩ matatũ mana marenda ũyũ nĩ andũ qualified acio nĩo tũkũigua no angĩkorwo aya maroka mwena ũyũ arĩa angĩ makauga arĩa mokire nĩ mahĩtirie ũgũkora mũgũtũra mũrũaga na hinya wanyu handũ ha kũũtũmĩra kũrũa na mathĩna manyu mũgũtũmĩra hinya wanyu kũrũa inyuĩ among yourselves koguo nĩ wega hakorwo hena kamweke ga gwĩcokera na mũno makĩria kũmenya atĩ bũrũri-inĩ gwĩ interest nyingĩ mũno ona mũnene wa bũrũri ndangĩtinda atĩ areciria ũhoro wa itũra rĩmwe koguo andũ mangĩkorwo matarĩ organized they cannot get their rightful share of the national cake. Very good.